njia za kuita mtu kwenda kwa polisi. Njia hizo zimepitishwa na bunge katika National Police Service Act na katika Criminal Procedure Code, ya kwamba lazima ile summon iwekwe vidole na yule ambaye ameiandika. Na nawauliza waandishi wa habari, nipe summon ambayo imesainiwa na polisi. Mko nayo? Nionyeshe mahali ambapo ule CS ameweka kidole kwamba amekuwa served. Yangu ilipokuja muliona nimeweka kidole na stamp ya law firm yangu. Iko wapi? Hivyo ndivyo vitu viwili. Taifa hili halitafanya kazi vile huyu DCI mpya anataka kufanya kazi. We have seen that the current DCI has developed a unique modus operandi, a unique way of doing things that is unknown to the face of the law. But this is what we will want to say in summary or in closing, that the office of the DCI is a creature of the law. The appointment of Mr. Mohamed Amin as the DCI was done as the law so requires. So it is our expectation that everything that he will do so as and in accordance with the law. Kanjo ya kunyabara utambia wa mohoro guku bururi-ini yuriti atongoria aikiro itiganite matige gukirira andiki a mohoro king'ang'a-ini tondu ni undu uramaiga ugwati-ini makiruta wira wao. Mundu utaiganeire na murutire wa wira wa mwandiki kana nyumba o yothe ya mohoro oritio atemanie cira wake kuri commission ya mateta ma umemerekia iria yamuritwo ni watho gutangikira mateta maya. Igongona-inĩ rĩa mathiko ma mwarĩ wa nyina na mũtumia wake mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ndanahitha mathirĩ make na nyũmba cia mohoro, akiuga cikoretwo cikĩmũhaka ndoro na ũmemerekia ũtaratwarana na ũma wa mĩario na ciĩko ciake, kũmwe akĩerekeria ũrũrũ wake kũrĩ andĩki a mohoro kĩũmbe. Na sisi hatuogope nyinyi. Kama hatu kuogopa Uhuru na system na deep state, watu ya magazeti taogopa nyinyi. Muache hiyo maneno mko nayo. Mnakuja hapa Murang'a mkutano mzuri, mnakoroga, mnaweka uongo mpaka huyu Nyoto huyu sasa anatoa jasho hapa ati akisema sikusema. Kanjo ya kunyabara umemerekia guku bururi-ini yugite ati njira iria munini wa president ahuthirite gutemania mateta make niyo ekoretwo ikihuthirwo ni atongoria matiganite thirikari-ini na iraiga andiki a mohoro ugwati-ini, no muthia-ini yaya kurehe rĩera rĩa guoya niguo uhoro wa motiga kumemerekagio. Nigukoretwo gukiario maundu maingi na gukandikwo magatheti-ini, ona gukerwo ati Nyoto ni atongoria batoni iri ati andu a magatheti marauga irabingana na deputy president. Ndindugamite haha na ndio monoku ndie ndagwa. Niĩ ndirĩ ndaigwo atĩ gwĩ mũndũ ũngĩ gũkũ ũtũtongoretie tiga his excellency the deputy president. No wega ndĩgenyũre to nĩgenyetwo kana tigwa andũ aitũ. Ndũmĩrĩri ya MCK yugite ati tharĩkĩra ici cia mĩario mĩrũrũ cirathararia wĩyathi wa ũmemerekia na ũhoti wa nyũmba cia mohoro kũrũnga thirikari. Kanjo ĩno yugite ati atongoria na andĩki a mohoro mangĩruta wĩra na itĩo nĩ ũnyitanĩri ũngĩkorwo na umithio kũrĩ mũingĩ handũ ha hĩndĩ ciothe gũikaraga magĩkũanagĩra. No munini wa president anyitĩrĩire ati mbĩtĩka yake na andĩki a mohoro yarutirie o hĩndĩ ya kambeini na hĩndĩ ciothe ũmemerekia mũingĩ ũkoretwo ũrĩ wa kũmũhaka ndoro, kũmwe akiuga ati andĩki amwe a mohoro mogomagia ciugo na ciĩko ciake nĩguo ciganĩre rũgano-inĩ rwa mwena wa mũng'ethanĩro. So don't worry about this press and social media. They can write whatever they want. Sasa tumepata nafasi ya kufanyia watu ya Kenya kazi. Watu ya Kenya watajaji sisi. They will say whether we know what we are doing or not. Your opinion is not necessary and we don't bother about it because we know who pays you. Kama sasa magazeti wameshikwa na hii makatele ya kahawa na majani chai.
MCK yenyitirire ati mukenya wa gikiro o giothe angikorwo ndaiganire no memerekia wa mwandiki kana nyumba ya mohoro agirire gutemania cira wake komishoni-ini ya gutangikira mateta ma muthemba uyu na watho ni utariirie makinya maria magirire gutacukirio uria unginyitikana na mahitia. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. First Lady wa America Jill Biden ne akinyite bũrũri-inĩ icera-inĩ rĩa thikũ ithatũ. Jill amũkĩrĩtwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nĩ First Lady wa Kenya Mama Rachel Ruto na atongoria angĩ thirikari-inĩ hamwe na maabitha a bũrũri a America arĩa megũkũ bũrũri-inĩ. Icera rĩu rĩrũmĩrĩirie mĩcemanio ya mweri wa December wa ma-president a gĩtarũ kĩa Africa na America ũrĩa Kenya yarũgamĩrĩirwo nĩ President William Ruto. Icera rĩu rĩa Jill Biden rĩ kumurika mifango hamwe na tafarira cia uthi wa nambere wa atumia wa table banking uria ukoretwo ugiterefo ni Mama Rachel Ruto. Mufango wa Joyful Women uri thiini wa county 39 cia Kenya. Jill akinyire Kenya mathaa 10 aumite mwena wa Namibia kuria rari icera-ini o tariu. Aikari a matura ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo nĩ marũrũnganĩte makĩregana na kwanĩrĩrwo mĩgũnda yao arĩ kũrĩa ndemu ya Ndarugu ĩgwakwo. Mĩgũnda ĩyo ĩranĩrĩirwo ngathĩti-inĩ ya thirikari thengia ya aikari acio kũregana na gwakwo kwa ndemu ĩyo. Maratwarĩte mateta mao kũrĩ mũnini wa komishona wa county makiuga thirikari nĩ ĩragarara watho nĩ kũregana na mawoni marĩa maheanire mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ kwarĩrĩria ndemu ĩyo. Waki wa ndemu ya Ndarugu tu ya gũthiĩ na mbere ona thengia wa aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo kũregana na waki wayo mĩcemanio-inĩ ngũrani ĩrĩa makoretwo makĩyumĩria kũruta mawoni. Thirikari rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kwanĩrĩra ndemu ĩyo nĩ gwakwo na mĩgũnda ĩmwe ya aikari ĩgekĩrwo ngathĩti-inĩ ya thirikari, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũraraka aikari a gũkũ. Niĩ ndioretio atĩ mũgũnda wakwa nĩ ũgwakwo ndemu, no mĩgũnda tuonire ngathĩti-inĩ ĩgakĩandĩkwo marĩtwa maitũ. Niĩ taniĩ ndĩ na mĩgũnda 9 ĩrĩa ĩ under my name. Koguo rĩ nĩ tugĩte atĩrĩrĩ ndĩ ũmwe wacio mandĩkĩirwo mĩgũnda. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ woririo kana nĩ akũheana mũgũnda. Jesu, kama serikali ya Kenya Kwanza haitaki tuanze talaka na wao, basi wasijenge hii damu, kwa sababu wakijenga hii damu tutajua ya kwamba hii serikali si yetu, haitusaidii, haitushughulikii, haitusikizi, haitujali. Makĩrũrũngana nginyagia ofici-inĩ cia mũnini wa komishona taũni-inĩ ya Kamwangi, aikari aya marauga monete mĩgũnda yao ĩkĩrĩtwo ngathĩti-inĩ ĩyo ya thirikari ona thengia wao kwaga kũihũria maratathi. Na kwanja ndĩrakoretwo ndĩ thibitarĩ ndĩna mũrwaru, ngacoka kũigua atĩ ndĩ ngathĩti-inĩ ya thirikari ndĩrĩ ũmwe ũrĩa wĩtĩkĩrĩte atĩ ndemu nĩ hĩtũkĩtie na magekĩra mbica yakwa. O hĩndĩ ĩrĩa niĩ bwana DC arĩ kũrega ndaregire na ngiuga ũguo tondũ injinia ũcio wa maĩ arĩ hau ona nĩ kũmũtetia ndamũtetagia, ngĩmũria atĩrĩrĩ we injinia rĩ gũkĩtwo nginya kwa athi nĩ kamĩtĩ ĩno tũkoragwo tũthurĩte mũkoiga gũtirĩ ndemu, gũkũ kwa DCCI akoiga gũtirĩ ndemu. Aterere ate tware kũrĩa Kanjuku na kũrĩa kũngĩ batwĩtĩte ate tware ate kũhĩtũkia atĩ ndemu nĩguo mandĩkĩte riboti. Rĩu mwĩhoko wa aikari maũtigĩire kũrĩ mũnini wa komishona ũrĩa marenda akinye ndũmĩrĩri ya atĩ tio maihũrĩtie maratathi ma gwĩtĩkĩrania na waki wa ndemu ĩyo. Si kuna wale watu mnalaumu na sisi tunasema tutakuwa na mkutano pale kwenu Ndarugu. Ule hata kuja na mmoja wenu mnajua ni msaliti. Mkikuja nyote ni sawa, ili muambie wale watu wanataka kutengeneza damu maoni yao na yenu itapatana ama ipatani. Saa hii sio hawezi sema damu itajengwa ama itajengwa,
ujumbe nitafikisha chama. Amwe mekinyetie na mimera iria marimaga gukuma kiuga ikinya ria kuhetukio gwako kwa demu iyo ukumahingisha kuma meciria nginyagia mikarire yao. Yandikithitie demu na ndiye kuria yumite. No nie ihe ciakwa tondu ndi mukuru na ndi wa ndigwo ri marokire guku marandikithia na ndiri undu njui umere o ndi mutumia mukuru miaka 40 ti menini kwa gutire demu na nie ndiaga gaka goko niko njikaga atia ni morana ere nirio ndiaga ngathie ndi mukuru guo ngainemerera nirio ndiaga umere o ona ciakwa gutire demu na twaregana no horo cio na gutire demu enge gwakwa iranengerwo mundu wake witagwo PPP private partnership mundu kiumbe arehie mae mau miaka 27 na thogora uria kwenda undu ucio tutingetikira tondu irio koreu ririo turataha mae tondu ni kwaru ithuĩ nĩ tũrĩ project ĩtagwo ya Kamwamba na nĩwe ratuhe maĩ gũkũ gwitũ Kamwangi ma kũrĩma twaheirwo mbeca ciringi milioni 111 nĩ World Bank project ĩyo ĩrenda gũthũkio nĩguo demu yenjwo ĩnengerwo andũ anini barĩhagie nĩ tũgwĩtĩkĩra. Demu ya Karimeno ire kilomita 3 na haria demu ino ya Darugotu irenda gwakwo. Demu iyo iria waki wayo utanyitwo gukana rugurio ni President William Ruto itanyitwo kuhuthira kigina gia ciringi bilioni 13. Ngiribotera Inoro TV njetago Wanjiku wa Kimani. Turenda gukwihoya twabe tuhumuka hanini. Ntugucokereria thutha kahinda gatari kuraihu. Na tugicoka